Barabara nene ya kuma Naikuru town iguthie Njoro nginyagia Mount Narok na kuma Naikuru town iguthie Njoro gutaburuka nginyagia Elbagon ni imwe wa barabara iria ikoragwo na mihango kihiri kuma ukui wa muingi na ukui wa magetha kuma migunda-ini no barabara ino ikoretwo igitiga huthiri yayo na maithori maingi kumana na mitino ira irahanika na gute mioyo ya aingi. Nikiriro giki gitumite ahujia gucokanirira na gutabania mahoya barabara-ini ino makiria kwina rũĩ rwa Ndarugu na University ya Egerton muoroto ari gukumithia maroho maria maracungiriria mitino ino. Maingi makuhani aria mari a mbere na makuhani aria metanitio na thamaki wa nduma ni mokite na makaruta kafara ciao no tukite omothe tumere gutire ringi makahota kuraga andu guko ha barabara-ini. Andu aingi muno anduthi ni maguthiirwo barabara-ini ino andu na ngari kuguthana ona andu magithie maguru makakorwo ni maraguthwo ni ngari. Igongona rianjirie na mahoya mukira wa barabara mbere ya hujia ya kuhinga barabara na gutabania mahoya ma kiri gatagati ga barabara haha maita maguta barabara-ini iri njira ya kurugamia roho wa gikuo undu uyu ugicokera gicigo-ini gia Kenyatta na biashara master barabara-ini nene ya guthie Elbagon. Atariu haha kwena mutimia wiriga gukua akiuma mugunda mwena uyu ari na icembe to nie ni ndokire haha na ngikora accident yo hindi yekika na ngikora mutimia ucio na kana kanini kana gaikarite hau gakirira na mutimia uyu ari na icembe na kiondo tondu aumaga mugunda no ndu uyu ni wanjikirire kieha muno kuona mutimia riu ni atiga kana no kurira kararira barabara. Ni mitino ahujia ya maugite koretwo etigite micii mingi na maithori riu makiuga ari bata thirikari kumurika kiri waki wa barabara ino ritana orota riri rigiikio ni matereba a ngari barabara-ini ino. Muthenya wa mahoya aria magiko oko ni ma MCA aitu oko ni governor ongioneka no moke na mahote guthuteithia horo wa bara ino ria ingiaramio kuria kubatie wikirwo bambu twikirwo bambu tondu bara ino ni kwiriire andu aingi muno tondu ni mandu ni marakua hakuhi o wiki ko tukuhoya thirikari ona kono itwaramirie bara ino ri ni wega muno nigetha ona ithuĩ tukihota guthii na mbere na thabari. Ngiribotera Kameme TV kuma gicigo mbunge kia Njoro kaunti ya Naikuru ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.